ndina kiha kiingi muno tondu cigo iria ciaririo ni Gaturume ati toria gwatari ihinda ria Nuhu na uria gwatari hindi ya Sodom na Gomora andu makorirwo makiria na makinyua makihika na makihikania makiendia ona makigura ngona kuri no gwati tondu uguo niguo andu megukorererwo undu ucio tiguo ndirenda kwaria muno ndirakuga ni tuheanite ohoro kana ni twaritie no andu matiri maretikira kunyita uria Ngai arenda andu ni metwaririirie na meciria mao mageka maundu mao o maria maramakenia andu ni mararua bara nyingi matekumenya muruire wa bara na at the end of the day magekora the losers no horo cio niguo ndirenda kwaria ati unless tuigue uria Ngai arenda na tuathike we will fight a losing battle and I'm telling you the truth bara iria tukuhotana kana urui wa bara uria tukurwa tuhotane ni umwe tu angikorwo ni tukuigua uria Ngai arenda na hatire kihonia kingi na hatire undu ungi ugutuhonokia no ndogutuhonokia ri uraturuta kuma operation ini ciothe cia mwikinai kuma mirimo kuma thirikari itari njega na tiino twinayo ni iria tuturite nacio tondu tuturite na maithori tuturite na keha tuturite tukiugagiriria tutire twahuruka ona u tutikuhuruka ona twathie tamu iria ingi tuthi mbere itu tutikuhuruka tutare turetikira kuigua Ngai hecigo ciaririo ni Samueli thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 7 wa 2 na wa 3 rimwe Aisiraeli mahinyiriirio muno ni Afilisti makaga gwa guthie makaga undu wa gwika no ni mathire Samueli na makimwariria nake Samueli amerie ciugo ici unyite wega ni muhari wa 3 na wa 4 wa Samueli wa mbere 7 3 ona 4 tinake Samueli akeriria andu othe acio othe a nyumba ya Isiraeli akimera atiri mugikorwo ni mukwenda gucokerera Jehova na ngoro cianyu ciothe eheriai ngai cia kungi eheriai ngai cianyu cia kungi ona macitorathu muhariririe ngoro cianyu cierekere Jehova mumutungatire we wiki na ni ekumuhonokia amurute moko-ini ma Afilisti uguo ri Aisiraeli ri Samueli ndaigana kumera mathi makarurungane ndaigana kumera mathi makarume Afilisti ndaigana kumera thii mwethe indo cia bara mukarue na Afilisti amerire atiriri eheriai ngai cianyu cia kungi na macitorathu mwerekere Jehova nake niwe ukumuhonokia amurute moko-ini ma Afilisti na hau niho turi gutiri undu ungi na gutiri kindu kingi kirituhonokia giturute irima-ini riria turi hatiri kindu kingi na ndamwira uguo hatiri kindu kingi kirituhonokia giturute haria turi o tiga Jehova eguturuta atia no nginya na ithuĩ twitikire gutigana na ngai citu cia kungi iria tuthathayagia ona macitorathu twerekerie ngoro citu Jehova tondu no wina hoti wa gutuhonokia Jeremia akauga atiriri thiini wa ibuku ria Jeremia Jeremia 18 muhari wa 7 na wa 8 thome ihenya o hindi yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni muthamaki wa kwahura andu akuo na wa kunangana ona wa kunina nari ruriri ruu unyite haha ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungigaruruka rutigane na uru waruo nie nani ningericukwo ndige gwika uru ucio njireire kuruika uguo oru othe urekwo ruriri-ini oru othe urekwo ruriri-ini urekwo ni Ngai oru othe urekwo ruriri-ini ni Ngai urawika bara ciothe iraruo ruriri-ini kana bururi-ini ni Ngai uraruithia tigai gwetha muruithia tigai guthi gwetha muruithia wa bara
ndamwira umuthi hitho hithurie muruithia wa bara ni Ngai ni uraciruithia niwe field marshal ni uraruithia bara icio ni uracituthura niki tondu niwe warahuraga muthamaki wa kunangana wa kuninana ona wa kugayukania andu niguo twaigua Jeremia 18:7 ati niwe warahuraga muthamaki wa kunangana wa kwahura na wa kugayania andu kana wa kwamurania andu niwe no rauga atiriri andu acio kana ruri ruu aritie uhoro wa ruo ri rungitikira kugaruruka ri rutigane na uru wa ruo ri nake rua ni akericukwo atige gwika uru uria cireire gwika riu ni tukoretwo tukiaria na tukageria kurunga andu njira-ini hatari kindu turenda ona kinini yani kurunga andu kumera atiriri kiria tubatirie gwika ri ni gutigana na mauru maitu na tucokerere uge wa Ngai na twathikirire maathani make wona tweka uguo ri tutigane na ngai citu cia kugiria tuthathayagia ri iria turongoragia tukona atari cio Ngai ri riria turitikira gutigana na icio noguo Ngai agetikira gutuhonokia aturute moko-ini maria matuhinyagiriria twaga gwika uguo muthenya wa umuthi tukumira bara tururungane turumie thamaki turumie tongoria twitemenge twiguithanie tugiririe no at the end of the day believe me not at the end of the day tugutigara turi o ahote ginya riria ngoro citu ikeririria tucokerere mutumbi na tumwathikagire na tuiguage uge wake hatiri kindu kingi njugi o na no njuge andu mone ta ndirafogotha ni ndirafogotha na ndiaragia ha fogothe na ndiwaragia ha ndi mwena wa uteti kana mwena wa kingorogo nie ndugamaga mwena indi wa Ngai haria makinya ma Ngai mari niho ndugamaga uguo ndu wothe kana message yothe ndira release ndio me release agine gukorwo ati he mwena ndirendithiriria kana he mwena ndirenda muno nie ndekagiriria ndumiriri kuringana na uria yumite kuri mwene kana kuri mutumbi uguo niguo ndekagiriria ndumiriri ngauga o na munyite mwaga gucokerera Ngai mumurongoria eika riu tiga tha ici haria turorete mukugeria kugambu mugerie kurira gutira makaria no gukorwa agithamaka neither ni uria wiho kana ni ungi ugwikirwo ndamwira uguo kwende muraika murare auma iguru kwa Ngai okia muthamakire na githe to mundu tanie kana tawe kana tocio kana tocio ngi githe to mundu wikiritwo hakiri thano uthia kenda kwiyongere ciake ndamwira mwaga kuigwa mugambo wa Ngai mugaruruke mwathikire Ngai uria wa mumbire mumwinyihirie mumutungatire eika nigetha amukure kana amuhonokie moko-ini ma uhinyaniriria. I'm telling you mugutura na maithori na mugutura na keha uhoro uyu nduri kunene muno iguai Ngai mumucokerere ni thayo. Thank you.